Kena muno ni tondu wa gugithura Kameme TV na muno muno waikorwo wikarite hau nigetha tukinyihie hwaĩ hamwe thiini wa tabarĩra ya kwĩbanga na nĩ tũthiĩte na mbere wega muno na ningĩ ikereka-inĩ rĩrĩ nyendaga gũkũigua nawe ũrĩa ũkĩnjĩra na njĩra ĩmwe ya kũnjarĩria nĩ ta kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 21182 na ningĩ gũkĩnjarĩria na namba-inĩ itũ ya thimũ ĩrĩa ĩkoragwo yandĩkĩtwo hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩgetha tũkĩaranĩrie tũkĩigua atĩrĩrĩ we ũrĩu rĩ ũkũhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ na ũngĩendekithia maũndũ makĩhana atĩa na ngakĩona andũ aingĩ mũno ndagĩtarĩ na Kĩhara na Mũkami makiuga nĩ maragĩtũnyita wega mũno. Thank you. He mwena witũ wa Facebook he mũirĩtu wĩtagwo Hannah Joyce wanja wa Muthoni onakorwo ndigũthoma ũrĩa ugĩte ũkamenya nĩ ndĩratambũra atĩ wĩho mũndũ wĩ kũrĩa Keno wĩtagwo Nancy Gathuke wa Skylink o Karau Kimama PK Jeff Muna Njũgũna Catherine Njũgũna nĩ ndĩramuona mũno na ngagĩkena mũno ona namba-inĩ ya 2118 ndona mũtumia wa kũrĩa Dandora CCI wĩtagwo Wang'ang'a na ngatho nyingĩ mũno nĩ kũrĩa guothe ũrakĩrorera tabarĩra ya kwĩbanga ũrĩ Murang'a Kiambu Erondo kũrĩa guothe ũrĩ kaunti ciothe iria igĩthiũrũrũkĩirie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thĩinĩ wa studio ndĩna ndagĩtarĩ Kibe Inyathio ndĩna mũtumia ũgĩcenjetie kana akĩgarũrũka na ena rũgano rwega mũno na etagwo Jane Mukami mũrata wakwa mũno ena rũgano rũkĩngenagia mũno tondũ nĩ arakiũmĩrĩria andũ na makĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakiugĩrĩria ũhoro ũyũ wa ũrĩu twĩna Kĩhara mũtarani witũ na tũtanakĩingĩra ũthiĩ na mbere nawe ndagĩtarĩ reke nyambe njoere mwĩroreri witũ wĩ haha raini-inĩ. Gwa Kameme TV hello. Yes. Karĩthũ ya ngoma. Ngwĩciria ehe ĩ nĩma tũrarĩ naye harĩa ha Kezia. Ngakũgeithia mũno. Tũgeithĩkĩte mũno. Na ũngeithĩrie ndagĩtarĩ hau thĩiniĩ. Ndageithĩka. Ehe. Ndageithĩka. Na Mũkami-rĩ. Rĩu kĩai witũ rĩ. Ũgacokia ngatho mũno. Niĩ na kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria kana ũndũ ũrĩa ngwendaga mũndeithie rĩ. Na niĩ kĩai witũ ndĩrakwĩra atĩ to wĩ mũrata wakwa. Ta nyihanyihiaga volume o hani o hanini. Niĩ ona ndĩ nja reke ngwĩre. O wĩ nja nĩkĩo sawa sawa thiĩ na mbere. Rĩu nĩũranjigua? Ĩĩ ni wega. Ndĩkũtamba ũmwe tiguo? Ehe. Rĩu kwaria atĩrĩrĩ. Ehe. Kana ngwendaga gũtarĩria atĩrĩrĩ mũndũ angĩrĩkia kũmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ addicted rĩ. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ ũcio abatiĩ gwĩka nĩgetha gũkorwo agĩtiga ũhoro ũcio wĩgiĩ njohi tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ addicted no no rĩngĩ njohi nĩ ĩingĩrĩte mwĩrĩ-inĩ wake. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatiĩ gwĩka nĩgetha akorwo agĩtigana na ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩnyua njohi na ecokera mũtũrĩre wake wa kawaida take nĩ angenia mũno kwanja. Gũtarĩria thengiũ mũno mũthoni witũ nĩ Kĩai wa Naivasha. Thengiũ mũno Kĩai worĩria andũ aingĩ mũno kĩũria na nĩ tũĩ tũgĩkorwo tũgĩgĩcokia. Gwa Kameme hello. Mwathani wa Kefa. Ũyũ haha. Ĩ mwega waku ũmũthĩ. Ndĩ mwega mũno ũhoro waku. Nĩ mwega nĩ ngura Thĩka. O nĩ ngũra. Nĩ wacio. Karibu sana Thĩka nĩ kwega. Thĩka nĩ kwega na kwĩ mbura na ndakena nĩ tũraiguithania. Akĩrĩ kĩrathimo kĩega. Ũhoro ũyũ ũrawona atĩa? Ĩ ndageithĩka mũno wĩ wa Thĩka gwitũ. Na Mũkami na Kĩhara. Nĩ twageithĩka mũno. Ĩ ũhoro nĩ mwega biũ tũthiĩte wega ĩ. Ĩ. Agũkĩgũteithia mĩciĩ mĩingĩ arĩa maranyua njohi airĩtu na athuri na othe tũkũmateithia na tũgĩcindĩra nĩ kwagĩra. Nĩguo. Rĩu tũrĩa twagũragia atĩrĩrĩ. Aya andũ maroria atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo rĩngĩ ndũrenda gũtiga njohi rĩ. Ũngĩka atĩa? Atĩ mũndũ ena mũndũ akiuga nĩageretie mũno no akaremwo. Rĩu okorwo nĩ Kĩhara na Mũkami nĩ megũtũteithĩrĩria na kĩũria kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũria nĩ madamu wĩ haha rĩ. Aroria nĩ aranyuaga njohi. No hatarĩ. Aramena njohi biũ nginya ndagĩka ĩno ndaramenya aramĩmena biũ. Rĩu nĩ aretigĩra kuona kayagĩa mwana rĩ. Egũcokerera njohi. Ndagĩtarĩ nĩ ekũmũteithia. Nĩguo nĩguo na woria ciũria njega na cia mwanya mũno ngũra. Na ũgĩtũgeithanĩria Thĩka nĩ tũkenaga mũno. Asante. Gwa Kameme hello. Ĩ. Hello. Ĩ hello. Ĩ hello Kameme. Hello nĩ gwa Kameme ũkwenda gũtwĩra atĩa wĩkũ na wĩtagwo atĩa? Nĩ njĩtagwo Alifu Mũkũnyũ ndĩ gũkũ Roko mwena wa Rũtũ witũ ĩ. Ĩ. Reke njuge nĩ Tũrakena mũno na nĩ ũrutani mwega. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ tũteithĩkĩte mũno mũno, nĩ mũteithĩtie andũ aingĩ mũno na Ngai wa mũrathime. Amen. Ĩĩ amen. Nĩ tũrakena mũno ĩ. Na inyuĩ nĩ gũkĩenda kameme. Nĩguo nĩguo andũ gũkũ tũratwĩ mwaka-inĩ wa Kenya na Tanzania na mendete kameme mũno. Akĩrĩ wega. Ĩĩ nĩ ngatho. Asante sana, tũgeithanĩrie. Tũkũmageithia mũno. Aya, tũkwamba gũkinyia hau ndagĩtarĩ nĩgetha twambe tũkĩhinyie iria tũgũkĩaragia. Na makĩria mũno mũno ya naihenya mũno ta ũrĩa twakĩũrio rĩ. Ndagĩtarĩ ta cokia kĩũria kĩũrĩa kĩũririo nĩ mũndũ ũrĩa wa Naikuru Kĩai. Kĩai na mũndũ ũngĩ ũretwo Ngura na ũyũ ũngĩ erwo Itũgitũ. Tũkũrutia na harĩa twambe tuge atĩrĩrĩ, nĩ thing'ĩrĩirie mũno atumia na kuoha nda na gũciara twana tũtarĩ twega. Na ndauga itumbĩ rĩa mũrebi ti rĩega ta itumbĩ rĩake ate mũrebi. Reke matumbĩ macio, na ndauga he process ya oogenesis ĩrĩa ĩtũmaga itumbĩ rĩrue na njohi ihiana kĩgunyũ kĩngĩtonya thĩinĩ wa itunda rĩrĩa rĩrerua. Harĩ arũme rĩ, he process ona nĩ njũrũru gũcinda kũrĩ atumia. He process twĩtaga spermatogenesis. Spermatogenesis rĩ, nĩ rĩrĩa ũrĩire marigũ na warĩa makorobia na warĩa ngandamia na warĩa ndũma na ngwacĩ na mĩanga, irĩcenjia atĩa indo icio nĩgetha ituĩke hinya wa mũndũrũme. Hinya wa mũndũrũme rĩ, ũthondekagwo o thikũ 75 na icio na ithano. Hinya wa mũndũrũme ndaciaragwo naguo ta mũtumia, nĩ gũthondekwo ũthondekagwo. Na ũthondekagwo kũringana na nĩkĩ ũrĩire, no ta gĩthĩi. Ũngĩkĩra gĩthĩi mũhĩa kĩrĩruta mũhĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũngĩaga gwĩkĩra kĩndũ rĩ, ũngĩkĩra ciringi rĩ, nĩ wathũkia na gĩthĩi nĩ gĩgũtuĩkanga. Ũngĩkĩra mbembe kĩrĩruta mbembe na kũrĩa. Koguo irio nĩcio raw material cia spermatogenesis kana process ya gũthondeka kĩ sperms. Njohi ĩngĩ include raw material-inĩ rĩ, ĩninaga hinya ũcio na ĩkanina enzyme icio. Mũndũ ũyũ agakorwo ndarĩ ĩnĩ, kana akorwo ena tuo rĩ, tũgakorwo nĩ abnormal. Tũgakorwo nĩ ũhoro wa ma. Ndĩracokerithia atĩrĩrĩ, inyuĩ mũnyuaga mũkanyua nginya hinya wanyu wa ũndũrũme ũgathiĩ thĩ. Ndĩracokerithia atĩrĩrĩ atĩ njohi nĩ kĩrĩi kĩa hinya wa ũndũrũme. Shakespeare rĩ, na niĩ ndiagĩkĩte literature gwitũ rĩ, kũrĩa ndathomagĩra kwarĩ gwa science theri rĩ, augire atĩrĩrĩ, nĩ ĩtũmaga mũndũ aigue thuti. Njohi nĩ gũtũma mũndũ aigue thuti na erirĩrie gĩko gĩa kĩhiko. No akinya ho rĩ, it takes away the action. Akinya ho akoragwo e useless. Na rĩu koguo rĩ, tũrageria kuga atĩrĩrĩ, njohi direct effect ya njohi harĩa hagũtura hinya wa ũndũrũme nĩ kũrenga hinya wa ũndũrũme kwa ũgathira. Ũgathira. Maũndũ marĩa ma harĩa wapi wapi magakorwo matirĩ na kĩrĩa. Koguo rĩrĩa mũiguaga atĩ nĩ akomaga rungu, ti rungu necessarily gũkoma rungu, gũthiĩ rungu rwa gĩtanda, nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, ona angĩgeria kũinainio nĩ gĩtinga ũkĩra, tondũ niĩ rĩu ndĩkĩrĩ mũtumia waku, niĩ ndirĩ your sister. Ndahotaga gwĩka atĩa? Gũkĩra. Na o ũrĩa hinya wa ũndũrũme wĩ mũingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, noguo ona gĩko gĩkoragwo gĩ powerful. Rĩu koguo rĩ, tũrageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma biũ. Ũguo mũraigua avea makiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ta ĩno rĩu ya quadragesima, hĩndĩ ya Lent, kana hĩndĩ ya gũkua na kũriũka kwa Jesũ rĩ, kwabatithagio twana 300 o parish, o parish, o parish. Rĩu tũrabatithio 20 kana tũkaga. Na mũno mũno central nĩ na mũno mũno we nĩ wega mũno mũthoni. Mũno mũno central ũgakorerera atĩ ciana cia kũbatithio nĩ njagu, ciana cia nursery nĩ njagu. Gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩnene mũno nĩ njohi. Na angĩ nĩ makinyĩte handũ gũkagĩa mbara, tondũ angĩ ona nĩ marateithio mawĩra na magakĩũragana nĩ ũndũ wa ndeto ta icio. Ndũĩ rĩu nake mũndũ ũyũ na ti mwarĩ wa maitũ, na rĩu rĩ nake nĩ mũndũ. Na rekei twarie ũhoro wa ma tondũ na tũtegũgĩthũkia hanini. Tuge atĩrĩrĩ, ona nyamũ cia gĩthaka rĩ, ciana cemania rĩ, mbũri na ng'ombe, na mbũri cia rũru rũrũ na cia rũru rũrũ rĩ, wonaga atimia nĩ magĩa ndũgũ na kĩ na athuri a rũru rũrũ na rũru magathombocana. Koguo rĩ, nĩgetha tũ propagate, nĩgetha twĩke procreation kĩrĩa twerirwo nĩ Ngai, thiĩi na mũgaciarane na mũiyũrie thĩ, na gũtirĩ twakinya ona 1/10 ya kũiyũria thĩ. Rĩu koguo rĩ, njohi rĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe nĩ njugire nĩ yonjagia ciana, nĩ yonjagia nyina wa ciana, nĩ gũtũma mwana ũyũ aciarwo ena magũrũ makuhĩ, ena hakiri kwanja harĩa hahiũ mũno nĩ neurons, nerves iria iciaragwo na mũndũ cia mũtwe, na ũrĩa wĩ mũnene na ũrĩa wĩna neurons nyingĩ, ũrĩa wĩna hakiri nyingĩ, noguo ũkoragwo wĩ mũgĩ. Koguo ciana cia rebi rĩ, ikoragwo hĩndĩ ciothe ikĩrigia. Ndauga ũguo without any fear, scientific or otherwise, atĩ nĩ nde contradict. Ndauga atĩ ciana iria ngĩgu mũno cukuru nĩ mũndũ ithe arĩ mũrebi na nyina arĩ mũrebi. Tũgĩthiĩ hau mbere rĩ, reke nyongerere handũ hangĩ njohi ĩ maheni. Ũkuona mũthuri ũtarũkĩirwo, na nĩho bwana Kĩhare gũkĩire, na nĩ ahatarĩria wega mũno. Mũthuri ũyũ rĩ, ndarĩ nginya ona gathogithi kega, ndarĩ gacati kega, no arĩkia kũgũtha cang'a igĩrĩ ithatũ rĩ, akambĩrĩria kuga niĩ ndatongire ndĩ kĩhĩ kubafu. Na mũndũ ũyũ rĩ, ona cukuru ndarahota kũrĩhĩra kĩ ciana. Koguo nĩ tũronania atĩrĩ, na nĩho Kĩhara okĩire na anjikĩria auga ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra nĩ central nervous system depression, nĩ kosaga central nervous system is a depressant, nĩ komagia handũ twĩtaga cerebral cortex, nĩ henagia andũ. Nĩ ta mũndũ mwaranjĩrire atĩrĩrĩ, eroreri na mũtikanoge please, atĩ niĩ ndagĩtarĩ rĩ, niĩ ndamwĩra we na nĩguo wĩ mũgĩ na wĩna ndigiri, no rĩu ũraitangĩra ndigiri ĩno nguthũrũ, na nona nĩwe ũngĩrĩ MCA witũ. Anjokeirie atĩrĩrĩ, ndanyua cang'a mbegi ithatũ rĩ, njiguaga hiana minister, tiga MCA ũcio ũroiga. Rĩu nĩwaigua nĩ ramũhenia atĩ anyua atuĩka mũrebi, atongaga, agacoka ageciria nĩ arendwo nĩ andũ, agacoka ageciria ena ũgĩ mũingĩ. Ona mũrebi rĩ, egũgĩcogotha arũme ana na mangĩrika kũmũhũra mangĩmũtumbetheria hau, tondũ ĩna mahe ĩna maheni. Ĩyo nĩ scientific. Yona mũkamia aranjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ eragwo nĩ arebi arĩa angĩ agũrĩrwo njohi arumane, akaruma mũkami kana ti mũrangĩ mũndũ ũrũme wa ma ĩgagwĩkĩra korũme keho gagũtũma ũigue atĩrĩrĩ, onokera ũkaigua mũrebi akiuga atĩrĩrĩ, ũka nĩ ũkũnyona, na arauga ũguo agacoka agatũgũga akagwa thĩ. Rĩu nĩ maheni, nĩ maheni. Rĩu tũtanagĩcoka kĩũria, thengiũ mũno ndagĩtarĩ, ciũria icio no acokia wega, no nĩ ngũka na kĩũria kĩrĩa kĩa relapse nĩ ũndũ wa mũkami na andũ arĩa angĩ marakĩũria kĩũria kĩu. Nĩ mũũria atĩrĩrĩ, bwana Kĩhara, mũndũ nĩgetha biũ biũ atige njohi, tondũ nĩ magĩũkaga kũrĩ we na hena mũciĩ, mũndũ ũratwĩrorera thaa ici nĩ aiguaga nĩ ekwenda gũtiga akaremwo, mũmeraga atĩa? Kana tawe mũkami, na nĩ njũĩ no thutha wa Kĩhara rĩ, we wakinyirie atĩa ũgĩtua itua rĩa gũtiga? Bwana Kĩhara, reke twenje nawe. Niĩ ngũcokia kĩũria kĩu kĩorio na njĩra ithatũ mũthoni. Njĩra ya mbere tugire nĩ mũndũ ũyũ etĩkĩre ndĩna thĩna, na nĩ njũĩ mũkami na ndagĩtarĩ nĩ mekũnyita mbaru kuga thĩna ũyũ wa addiction mũthoni ti free will atĩ nĩ ũkũroka uge ndikaroka kũu. Nĩ ũrabatara support na ũteithio mũnene wa counselors, the medical perspective, nĩgetha mũndũ ũyũ tũmũtirĩre na tũmũcokie raini. Number 2, twĩna rehabilitation centers na kũndũ mũndũ angĩthiĩ gũteithio. Ũndũ wa gatatũ nĩ ugirwo nĩ mũkami, niĩ no gũcokera. Kaingĩ tũngĩona andũ aya mambĩrĩria kũ deteriorate na kũũra, family kaingĩ nĩ kũmate imateaga kana igatigana nao. No nĩ wega twĩtĩkanĩrie, na nĩ tugaga ũguo thĩinĩ wa gũthondeka addiction, mũrĩu nĩ mũrwaru ũmwe wa family, ũrwaru wake wahota kumĩra. The whole family is sick. Tondũ tugire twĩna addict nĩ ũrĩa ũnyuaga, nĩ ũrĩa wĩna ũrĩu. Co-addict nĩ family members arĩa mũtũrĩre wao wohereirwo, ũrĩa ũyũ ũmwe wao athiaga. So nĩ tũ advocate for family counseling. Andũ metĩkĩre gũthiĩ othe mekwo counseling nĩgetha kũrĩa marateithĩrĩrio rĩu gũthiĩ na mbere mateithio ũrĩa ma gũteithia mũndũ ũyũ wao one kwĩna thĩna. Njĩra ya kana na ya mũico rĩ, he kĩndũ twĩtaga kũ hit rock bottom. Kũ hit rock bottom nĩ ũringe ihiga rĩu ũkinye mũico wa maũndũ mothe, tondũ nĩkĩ kĩratũma mũkami acokerere nĩ kũigua ta kwĩna kĩrĩgĩrĩro handũ. Na addicts arĩa aingĩ twanateithia Muthoni nĩ mũndũ ũkinyĩtio mũico nĩo, toguo mũkami arauga ona ĩngĩitwo haha ndĩmĩone ĩgĩthiĩ ta rũĩ ndingĩcokerera, nĩ kuona maciaro mayo na ũrĩa yanjĩka na ũrĩa yatwarana na ithuĩ. Na hatirĩ bata gũthũra andũ acio aitũ, nĩma nĩ matũturĩtie, makendia indo cia nyũmba, makendia rĩtwa rĩa family, makarĩkururia ndoro-inĩ, no atigarĩte o mũndũ witũ nĩ atige kũrekwo aninwo nĩo, na kwĩna kĩrĩgĩrĩro na kwĩna ũteithio. Na nĩ njũĩ tondũ mandagĩtarĩ toguo tũkorwo tũkĩgweta atĩ andũ aitũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũyũ nĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ Nĩ wahote. nĩ matoretio mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũragĩaka mĩciĩ. Mũkami watigire nĩ kĩ gĩatũmire ũigue ndikwenda nyamũ ĩno nĩgetha tũgĩteithie mũndũ ũraigua rĩu nĩ akinyĩte mũico? Nyamũ ĩno ti njohi ĩno Mwamĩta tũraria ũhoro nyamũ rĩu, wayo rĩ, ĩĩ, nĩ nyamũ nyamũ ĩno. Nĩ nyamũ tondũ nĩ yandĩte mũno, yandĩte ĩgathũgũna. Rĩu rĩ, niĩ nĩ niĩ njugaga nĩ nderehabilitatire. Ingĩhũthĩra rehabilitation ndehe gĩthũngũ rĩu ũguo gwĩka atĩa? Kwĩ rehab. Ngĩbanga. Nĩ wona? Yes. Ngĩbanga na kuga atĩrĩrĩ, niĩ njohi ndikũmĩnyua tondũ ndekire mathabu ngĩaga umithio wayo. Kuma hĩndĩ ĩyo ndĩroiga ndarĩ mũnini, kairĩtu kanini gathaka, ngĩka mathabu ngĩona hatirĩ umithio ndĩ ndona wayo. Wa mbere nĩ kĩnyararo kĩnene mũno, kwagĩrwo gĩtĩo, na gũkorwo atĩ we ndũrĩ handũ ona ũngĩtĩkĩrĩka. Niĩ he hĩndĩ ĩmwe ndarũgamĩtie Royce Kim, ndiũĩ kana Royce Kim nĩ arendorera. Royce Kim he Nyuĩte njanjĩte banana hĩndĩ ĩyo, na Royce Kim nake rĩ nĩ moka road show ya kũgathĩrĩria K Unity Bank. Thiĩ na mbere. Rĩu niĩ na ũrebi wakwa rĩ, Ehe. ndatwaranire nake oima rori igũrũ, ithe ndegũgĩthiĩ ngari-inĩ yake, na kĩrĩa ndĩramũhoya ndĩramwĩra he ciringi 20, na hĩndĩ ĩyo ndĩtwo ndĩna taritari ya mburu na ya rendi. Anjĩrire rĩu hau rĩ ahingire gĩcicio, agĩcoka ngĩkĩmũkora handũ hangĩ akĩaria na atumia angĩ makĩruta nĩ ngwĩciria marĩ a kanitha, rĩu acio nĩ ahonoki. Ngĩmwĩra wahingĩra gĩcicio naya nĩ warũgamĩria ngari nĩ kwaria mũraria. Rĩu rĩ, koguo na njĩra nguhĩ mũkami nĩ ũra nĩ ũre no ũhote kwĩra, no ũhote, na nĩndageithia Lois Kim mũno mũno, mũrata witũ mũno. Ĩĩ, nĩ ageithĩke mũno. Nĩ ageithĩke mũno na nĩ atũinagĩra wega. Ĩĩ. Koguo no ũhote kwĩra mũndũ atĩ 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 njohi nĩ yumaithagia mũndũ gĩtĩo, nĩguo ndaigua ũkiuga. Ĩĩ, hau nĩho Atĩ ona andũ a ngũkaga. gĩtĩo mangĩkorwo me hau matingĩ. Ĩĩ, na rĩu ũguo mũroiga ũhoro njohi rĩu kwanja nĩ ingĩhĩte na rĩti nene mũno. Ta rĩu ndĩronire container ĩragũrwo ya inji 40 ĩkoima tũrabu tũtandatũ, tũrabu tũtandatũ tũroima container-inĩ ya inji 40. Ya fiti 40. Fiti 40 nĩguo cio fiti 40. Ĩĩ. Ũkona rĩu rĩ, niĩ ndĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhũrana na ũrebi rĩ, ndikuga na njohi na ũrebi. Ũrĩu nĩ ma, ũrĩu. nĩ tũraria ũhoro waguo. Ĩĩ, nĩ ndĩrona he bata biũ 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 license ici cia tũrungubĩ tũtũ tũrathondekwo ithuthurio, tondũ karungubĩ kau wathiĩ wakarora rĩ, no kotoni ciganĩrĩirwo na mũirĩtu wa kwendia na tũkirathi twĩho twa plastic, nĩ wona? Ĩ? Kwĩragwo kwenyũrana tondũ njohi ĩyo nĩ ĩgayanagio maita maya merĩ. Merĩ. Rĩu hau ngoiga itegwĩtigĩra, tondũ niĩ nĩ njugaga kuma rĩrĩa ndamĩtigire niĩ ndi ũndũ ũmakagia, tondũ ona hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩ na ũcamba wa ũrebi, no rĩu nĩ wa kwĩigua ta mũndũ mũndũ ũrarĩrĩra rũrĩrĩ, mũndũ ũrarĩrĩra ciana iria ciĩho. Ngona ũndũ ũcio wĩna bata mũno ũrorwo, tondũ the more ona tũrathiĩ o tũkĩambaragĩrĩria, ta rĩu rũciũ no gũkorwo gũkahingũrwo tũngĩ tũtano tũrabu tũu. Rĩu kuoguo rĩ, andũ nĩ mahĩtĩtwo na njĩra nene mũno ũrebi-inĩ. Nĩ mategetwo, tondũ ũgĩthiĩ kũhingũra kĩrabu rĩ, ndũrĩ andũ wandĩkagĩra marũa, no nĩ ũmenyaga nĩ gũka megũka. Ĩ? Ĩĩ, Nĩ gũka megwĩka atĩa, ona ndũnindaga kũ advertise ũndũ. Ĩ, no kĩrĩbaũ wandĩkaga kĩa rĩtwa rĩrĩa ũkwenda kũhe kĩrabu, mageka atia makerehe undu uyu ri niguo ndĩraithikagĩrĩria baba yao akiuga ũhoro wa mbara ĩno ũrĩa ĩkũrũo. Wa mbere marũa maya nĩ mambe marorwo na mandũ ameke na ndĩiguire mũno mũno ngĩgũtinia hau mũkami irabu ciothe nĩ cietio marũa cia Kiambu na tũgacokeria bwana wa Waititu gavana witũ wa Kiambu county nĩ tondũ wa makinya marĩa maragĩkinyũkia na tutana nĩngũcoka hau harĩ we mũkami ndagĩtarĩ hena kaũndũ ũrenda kũngunyĩra. Nĩ mwandunya rũa mwĩna mũkami tondũ ngwendaga kũ involve rĩrĩ gũtunya mũndũ rũa nĩ kuga kĩrĩa gĩkũnyambambaga tondũ magavana merĩ baba yao wa Kiambu ta rĩu ndwĩtiga Mwangi wa Iria no mũhaka njuge Mwangi wa Iria ndĩramenya nĩwe ona akĩrĩ we wĩna the best rehabilitation center in the country ĩrĩa na rĩu ona nĩ aroyana this particular minute na nĩ ahingĩte onake araugire gũtirĩ right now gũtirĩ mũndũ wĩna license na he watho mwerũ ũroka. Watho ũyũ rĩ ũrauga atĩrĩrĩ ũrĩa ũrugaga rĩ ũrĩa ũrugaga onake rĩ nĩ arĩhio igoti. Mũndũ ũrĩa ũrugaga onake rĩ o mũcuba rĩ wa njohi irrespective nĩ ya mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ nĩ tũlevy igoti nĩgetha tũkarehabilitate mbeca icio nĩcio tũrĩhũthagĩra kũrehabilitate andũ. Reke nyongerere haha atĩrĩrĩ nĩgetha ona ngĩrĩkia ndĩkie na harĩa ha kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mũndũ wĩ Rũitũgitũ nĩ kũrĩ ndawa ĩtagwo Antabuse na mũtigathiĩ kũmĩetha tondũ ona mũtikwenderio bei ndagĩtarĩ. Ndawa ĩyo rĩ niĩ ona ndathomaga ũhoro wayo mĩaka 40 mĩthiru na ĩkuo na rĩu nĩ njiguĩte andũ erĩ atatũ maraci dispense. Wona wamĩmeria wacemania na njohi kana waigua ĩkĩnunga ũkambĩrĩria gũtahĩka. Ndawa ĩyo ĩkuo no nĩ prescription only medicine. Na ndawa ĩno rĩ Antabuse rĩ yambagĩrĩria na harĩa bwana Kĩharauma. Ndũngĩhe mũndũ ndawa atambĩte kwĩrira na kwehera ndinayo. No kinya mwambe mũrutĩre mũndũ ũyũ wĩra tondũ onayo ĩ side effect cingĩtũma mũndũ nake ombũke nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa agacoka akanyua njohi. Angĩtukania ona mĩhũmũ ya njohi na ndawa ĩyo ekũrwara rĩu ningĩ andimitwo nĩ ũndũ wa side effect ya ndawa ĩrĩa. No nĩ kũrĩ ndawa na rehabilitation na kũrĩra. In fact nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ ndawa ya maũndũ mamwe ta kũrakara rĩ na ndawa ya ũrevi rĩ nĩ gũtiga kũmĩnyua. Na nĩ nyendaga kũũmĩrĩria andũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ chemical na ndawa ĩno rĩ ĩkoragwo thĩinĩ nĩ ĩthiaga ĩgathũkia brain completely na no ĩthũkie brain ya mũndũ warĩ mũndũ mwega ona nĩ ambĩrĩria kwĩyarĩrĩria atĩ ndangĩhota kwaria wega tondũ nĩ athoronjanire agĩtia mami wao irio rĩ mathĩ kaĩ ũmũthĩ tũtekũrĩa. Rĩu no igua mũndũ ũcio nĩ kũndũ kũrathiĩ gũgĩthũkanaga agĩthiĩ rĩ na njĩra rĩ athiaga agĩcengecaga nĩ nyamũ twĩtaga neuropathy arathiĩ agĩcemaga ndagakinye ihiga kahiga ũkona ta kĩndũ ateire arathiĩ akĩroraga harĩa thĩ arathiĩ agĩcengecaga bara ndagakinye kahiga tondũ angĩkinya kahiga karuo gekuma kĩara gĩa kũgũrũ kagere nda kagere mũnyiginyigi wa mũgongo goke mũtwe na no aikare thĩ o hau o hau. Koguo rĩ nĩ ĩrĩaga nerves cia mwĩrĩ na nĩ ĩrĩaga nginya joints na ĩkarĩa nyama mũndũ akagĩa na nyamũ twĩtaga myopathy nyama cia mũndũ igathira ũgakĩonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ gata kaumĩrĩte ta mbũthũ ĩno na tũgũrũ tũceke ta twa cũcũ wa njoka no amũrora gũkũ rĩ nĩ mũtune nĩ agĩire na rangi ĩngĩ ya pink ũcio nĩ ini thũku ena cirrhosis of the liver. Koguo rĩ ũngĩkanonana ũngĩgacemania na mũndũ ũcio rĩ mũtue o toguo tũrerwo nĩ kĩhara maita maingĩ mũtue patient rĩngĩ nĩ ona tũmathondeka rĩmwe na vitamin B complex ma vitamin tu no ũcio kũmũcokeria no kona nĩ acokana. One ndagĩtarĩ ndĩrenda ũtũhe solutions rĩu ta icio tũrĩa ũnjĩra avocado nĩ njega na kuo boost kĩrĩa Ĩni, na Rĩu- nuts. na nuts. Rĩu ũtwĩre atĩ watwĩra vitamin B complex. B complex. Ehe. Na B complex ĩno ĩriuma rĩrĩ, nĩwonaga rĩu gũkũ street-inĩ Ĩkĩ-inĩ, inyuĩ ĩkĩ-inĩ. nĩho njũkĩte, inyuĩ mũranyua njohi ciringi 60 tu rĩ, ũkũheo kabakũri kaiyũire matunda. Ah, matunda nĩ mega mũno na mbarĩ wanu. Kena avocado, kena irigũ, kena ona nĩ kamindĩkĩrĩrie ndimũ, ona kena rĩrĩ itune rĩtagwo atĩa? Melon. Melon, hena beetroot, Beetroot, indo icio ciothe rĩ, mũrebi wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheagwo kabakũri ranji na kabakũri sapa, na nĩ makoragwo na mbeca. Na nĩ kũrĩ andũ amwe oru mũno mamaheage njohi ya burĩ, handũ ha kũmũhe njohi ya burĩ rĩ, ta mũgũrĩre kabakũri kau. Na nĩ ndaria ũhoro wa B complex, nĩ kũrĩ B complex na vitamin B nĩ njega mũno mũno, ona kũmũgũrĩra tũ tablet twa vitamin B tũu, B complex tũu nĩ twega mũno, tondũ ini nĩ rĩgũcokana, he handũ ngũikara ngĩcokaga. Mũndũ agĩturwo e first trimester kana mĩeri ya mbere 3 enda ya nyina, nĩguo nerves na mũtwe wothe ũturagwo. Harĩ problem icokete kuoneka mũno kũrĩ arebi, hasa a rũrĩrĩ rũrũ tũraria ũhoro waruo, makarega kũhingara na haha mũnyiginyigi, tũmĩtaga neural tube. Ũkona mũndũ ũyũ rĩ nĩ aciarwo, no tombo rĩ wĩ nja, ndũrĩ thĩinĩ wa spinal cord, ndũrĩ harĩa ihĩndĩ-inĩ, tombo wĩ nja. Na tombo ũcio wĩ nja nĩ kuonania ona ndonire folic acid na ndarĩaga manyeni. Rĩu koguo rĩ, njohi nĩ thũ ya rũrĩrĩ rwitũ, nĩ thũ ya bũrũri wa Kenya, nĩ thũ ya thĩ yothe, na mũmenye no mũninwo nĩyo mũthire kaimana. Bwana Kĩhara, ndagĩtarĩ ndũĩ ũmithagia maũndũ maingĩ mũno, na no gũka ũkĩnjĩre atĩrĩ rĩu atĩ nĩ mũthuri ũngĩ wĩna tũindo twake we. He mũrũ wa nyina ũnyuaga na yani akanjũria, niĩ ndimenya andũ aya nĩkĩ maritũhaga meciria, tũgakorwo tũtiraiguana. Mũndũ ũcio ona nĩ ũmwendete biũ, ũgakora we mwene maũndũ marĩa araiga mũtingĩka. Mũcuba ũmwe wa njohi mũthoni rĩ, ũyũ mwega rĩ, ũragaga nerves mirioni 1. Nĩkĩo tũrathiĩ agĩkĩgaga nginya arearia ũrĩa aretia. Ithe nduonaga nyamũ ĩngĩ tũngĩthimithania nayo ngamu ĩno ĩgucagio nĩ anake, na andũ amwe nĩ maragucia betũrũ, ĩthiaga ĩkoraga nerves. Ona ndũngĩkora atĩ ma street boy macio mahangaga cuba haha rĩ, ndũngĩkora kamilitary kao ĩ andũ agima a mĩaka 25 magucagia ngamu, tondũ ĩgũthiĩ ĩkĩũragaga nerves, ĩgũthiĩ ĩkĩũragaga nerves, ĩgathiĩ ĩkĩũragaga blood vessel, ĩgathiĩ ĩkĩrehage cancer of the brain, agakua. Twĩrirwo nĩ Kĩhara atĩrĩrĩ, aga kũgũrũka, aga kũgũrũka, agakua. He nĩ tũratinda tũgĩkĩrwo ũhoro wa tarani Bwana Kĩhara, ndimenyete kana nĩ ata ndiũĩ nĩ thirikari ũngĩendekithia atĩa ĩke atĩa, tondũ hihi wĩra wanyu nĩ mũingĩ mũno, especially ta rĩu, tondũ ndeto ĩrĩa tũraria ĩrabatara attention rĩu. We imendekithia maku kana challenges iria wonete hĩndĩ ĩno ũratara andũ, kana rĩrĩa ũramera rĩrĩa ũrarũa na drugs, tondũ nĩ njũĩ waragia ũhoro wa drugs, na nĩ tũkũrika hau tũkĩone to njohi tu, tondũ ndagĩtarĩ aigire njohi no ndawa ta iria ingĩ ithũkagia mũndũ. Nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ moritũ marĩkũ ũcemanĩtie namo, kana atarani mekuoneka atĩa? Ũndũ wa mbere hihi ũrĩa ingĩ advocate for nĩ kwaga kwamba kũhanyũkĩra thirikari ĩgwĩka atĩa. It all starts with me. Ĩrambanĩrĩria na niĩ, tondũ thirikari ndĩgũtwarana na niĩ kĩrabu yũke ĩnjĩre ndũkanyue, nĩ ĩgũgwĩka ũru. Besides ũrĩa ndagĩtarĩ augire ũhoro wa andũ aya mekĩrĩrwo mawatho maritũ rĩ, ngwenda gũkwĩra o ma mũthoni, na nĩ ndĩrona nginya eroreri amwe magĩtwandĩkĩra harĩa, ona itarĩ na ciringi icio 100 no ndare ndĩ na ũrebi o ũrĩa wothe ngwenda. So it is not about na money na mawatho, hena kwambĩrĩria niĩ ũguo mũkamia arauga. Family yambĩrĩrie ũguo level, thirikari ĩgĩka wayo na ithuĩ tũrute ũrĩa wĩ witũ, na andũ mekĩrĩre counseling, andũ matĩe ũhoro wa gũthiĩ kũũria you know ũteithio. Na ũndũ wa gatatũ nĩ nginya makanitha onamo Tondu ndagĩtarĩ tiga gũtwara andũ igũrũ rĩ, nĩ tũgũgĩtwara arebi ona mambe matikinyaga mathondekerwo gũkũ nĩgetha magakĩona tondũ makĩreba nĩ igũrũ rĩrĩkũ magũgĩkinya. Ndiũĩ kana Pastor Kefa no atwĩre kana arebi no makinye igũrũ. Ndigwĩciria. No rĩu- angĩthiĩ marĩa rĩ Ngwĩciria no makinyanie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ arĩa mena occupation yao nĩ kũreba rĩ, tũmahe education ya ũrĩa magwetha an alternative occupation harĩa njohi ĩno ĩtonyaga rĩ, Ĩni. metherwo ũndũ ũngĩ constructive, either nĩ tũbiacara tũtũ tũnini kana mũndũ aheo skills cia kwĩrũgamia wega. Na ũndũ wa mũico rĩ, nĩ tũ address mathĩna marĩa maratwarĩrĩria andũ maũndũ-inĩ maya, tondũ ũkuona andũ makuĩrĩirwo gũtirĩ mũndũ wamaheire counseling a deal na loss and grief. Ũkũrĩ andũ magereire moritũ manene mũno, na nĩ ũkũigua andũ mathiĩ maugaga niĩ ndebaga nĩgetha ndiganĩrwo nĩ kaũndũ karitũ mũno ndakoranire nako thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na tũmaũndũ tũtũ twaga kũrorwo, twaga kũ address kaũndũ karĩa karatũma ngethe ũrebi ũyũ, ngwĩciria ũrebi no ũgũthiĩ na mbere. As much as we would try to gwetha kĩrĩgĩrĩro kĩa ũndũ ũyũ wĩho, na tũtige kũmeta ngoma, tondũ ahunjia aingĩ tugaga njohi nĩ ngoma. No ndege gũkenya hau, tondũ yagĩkorwo nĩ ngoma, akorwo nĩ mũtumia kana mwana wakwa kana mũndũ wa famĩlĩ ũranyua rĩ, ngũkĩmũtigĩra ngoma na kwĩna ũteithio ndagĩtarĩ kũrĩa Nĩ ingĩthiĩ wega- gwetha nĩ wega thibitarĩ ateithio. thiĩ kuo, kũrĩa ingĩthiĩ rehabilitation twĩtĩkĩre gũthiĩ kuo. The other thing, tondũ ndanaruta wĩra kwa rehabilitation, kũrĩ rehabilitation nĩ goro mũno. It is a very expensive expert, tondũ mũndũ ũyũ nĩ arĩtwarwo detoxification, nĩ agũtwarwo kwĩ ndagĩtarĩ akamũrore, psychologist oka ena marĩhi make, na ũgakora famĩlĩ iria irĩ thĩ mũno ona makĩendaga ũteithio wa mũndũ wao, ũteithio ũcio nĩ ũkwaga. Mũkami kũrĩ ũndũ augire nĩ tũthia mũndũ ũcio nĩ athiaga mĩeri 3 akahũthĩra 300,000, no kamũthenya ũrĩa arekererio agacoka njohi-inĩ ũyũ. Famĩlĩ nĩ kũ give up na ĩnoge na ĩkona ta ĩraruta wĩra wa gĩthiũrũrĩ. Na mũkami kũrĩ ũndũ augire na wangenia mũno, famĩlĩ nĩ irabatara ũmenyi mũnene mũno wa kũdeal na addict, matige gwĩciria nĩ kaũndũ rũcio agũthecwo cindano aroke Rĩu gũtiga. ũcio ti ũrebi wa kawaida. Ũcio It ti is an ũrebi. addict. Rĩu ũcio nĩ mũndũ tũradeal nake atĩ wona kwagĩa riũa athiaga kũnyua, wona kwaura athiaga kũnyua, wona gwakuo athiaga ũrebi-inĩ wake, wona kwagĩra, anytime is drinking time. No he handũ ingĩenda kũheana caution, even as Pastor Kihara continues nao rĩ, acio addict rĩ, ndagetue special eciria atĩ tondũ niĩ ndĩ addict rĩ, niĩ nĩ ndatuĩka mũndũ special. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte ĩ mũndũ arwara mũrimũ mũna, ngũheane just an example, mũndũ arwara mũkingo rĩ, agatuĩka nĩ etua rĩrĩ we special, kotoĩ niĩ ona ndĩ mũrwaru, kotoĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheo irio special tondũ ndĩ mũrebi. Caution, inyuĩ na inyuĩ rĩ, inyuĩ mwathire mũkĩendaga kana mũtekwenda rĩ, rĩmwe mũkĩingĩrĩra innocently rĩ, ũgĩtuĩka mũrebi rĩ, tiga gwĩtua ngombo ya ũrebi atĩ ũthaithagwo nĩ aciari, atĩ ũcaragĩrio counselor, na hĩndĩ ĩyo yothe ũkaregera ndinayo-inĩ. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ ndindĩko ĩkagĩa kĩ? Ĩkagĩa magũrũ. Ĩkagĩa Na nĩ magũrũ. tũkwamba kũhũmũa hau ndagĩtarĩ atĩ nĩ hakinya handũ ndirĩko ĩkagĩa Ĩkagĩa magũrũ. magũrũ. Reke twambe tũikĩrie, ndĩrerwo nĩ mĩthambo wa njogu nĩ ũkĩmũĩ wĩtagwo Crispin, producer wakwa, twambe tũikĩrie na nĩ ndagĩathĩka mũnene.